tayo nyendaga to maundu makwa ni makugia muno Ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri Shajamoka munani crush me Asa TV men marani crash. Toman to asha jamukari. Tugago crash. Wewe wapere. Sasa unanoki mimi. Itiku guthiaga. Yeni. Sasa unani appreciate. Oh. Ite maodo moru. Unani appreciate. Unani appreciate. Asa. Niyo na kindu kirangenia ri. Niyo na kindu kirandira appreciate ri. Niko mucokeria ngatho. Eto ndo ndukikigurira. Gwe no Facebook ni ne wendacho orora kugurira ndiaruga kumenya nduri. Ugure. Na tiende ndakiambia gugikira nguo muthe. Ngeke gitomoke. No ni twaragia na gukundejo mbeca irio ri hapo. Uthake kugura nguo teo. Wao. Acha makoro. Hiyo nguo kuna mtu amekuumba. Kuna mtu amekuumba. Back to the center. Todo walele. Dogo tuke hedura ngego kali horo wa kiratu. Ngirite na kiratu kihana icicio. Ona mundu no totene itina kiratu. Icicio. Na gitira hapa. Na gitira koraiga. Kameme FM official. Facebook. Haya. Ndio igana. Bururi wa Kenya tugitara. Guo ya maho riu ne guticirie uguo. Mari hagwo tawe. Ena nguo teo. Eiza, modo ne mere. Professor. We mogorera. No. Ogo ti uguo. No omenye hayo gucagura. We mogorera. Kana we boici. Gucagura modo maigana. Of course the boici. Ndagoro no. Wacagura ki? No ndio cagure ha. Ile moici. Ona neto tu ne gukigorerwo waku no. Kino Facebook no. Ona neto tu ne gukigorerwo. Yes. Kagorwo no. Mogorire no ndandira kumenya ro akete muria tiriri. Mogorire. My sister ana kikiruta wira akikigorera kanahe. Asha. No gori wona mokopi. No ngigorero ati ya sister gore teno. So atithia ke kayo tuko mogima amenya gwira akuguriire. Kwaja ni ore ajui. Wende acha ibengi. Re. Enore. Gako thi andu. Ega unoga kuomba ithe oga malciringi manini gakahurwo bathi. Gwiciria riri. Gwiciria hari uhindi urarira handu ayene matuka maya manene. Hari uhindi urarira handu. Kana ke kwire toni gacokererio maundu hangira gwe ya muri tumukoragwo nake yaramenyekire ni muici wega tu. Tutikonyeta Koguo hiana muici kihenjo. Ni andu makiuga. Ao. Urari atia. Twamenya waku ri. Ndio tukumenyera oho. Tukumenyera twamenya kuria yumite. Na ndrenda ono konde kuguru ondehere rithiti. Ya ndo. Ya gueyo. Wetao. Nyoda. Wetao. Ndogiokire muno. No koria. Kihenjo. Kwaja kude kirura juria tete. Uri. Nake majango agoika atia. Tukaria kumugwata andu. Sokura gari mwenu hega okanyuge go. Ni uriganagiro ni uri mutumia. Kariganirwo okanengera. Uranyira na mutumia hanu. Nagiro ni uri mutumia. Akakunjana. To ndeciri gwaku ngoro wi muikarire muno. Ngoro ragerirwo na ikuru irari. Andu rathi kuria nyama. Mutumia ukakainie ndende ngoragu. Majango. Aikara goko. Ko. Ndukagweta majango handu. No ndeto icio tukidinira hau tondu ndo tutwanite. Tukirathie wega. Ni ndirawethigira. Ni ndirenda horo wa majango. Na goka rucio. Ko. Urari horo wa we. Majango. Ndakuriye we nenda gutuka wa kanyuge. Oguo na itheru. Ukanetie maita maigana. Na nguo ciakwa. Family yakwa twarekane mundu ikena family ya. Ni ndo getigana nanie. Ni utakire witu. Niwe niki urakinjuria. Mara ndinekira nguo mara ndikende muici mara akade kasifu mara nikupo mara okira majango
atwarie ciake taru ongenyitwo ni thigari ni undu wa kumbori no ngiuka ukuruta wena yo ngenyitwo ni kuiga mundu nyumba gwaku na ti mutumia waku ungiuga atia no we nyumba ucio orona kimuikiria nyumba wana Majangwa ni orete ri no amucokiri ithi ndokire ngwangwite uko na nyumba yari hinge Majangwa ni wao no gathege Majangwa ni wao ni tigire polisi sawa diraraga ona ndina koria nguku Majangwa eko kuno ndukagwete mundu ndiejikaraga ku githogoro maundu magwa ko marakugia naki tinde hao kinuma numa hau atinde muici urenda ndire na mau ina mamukagwa Majangwa ni wera mukagwa kwa wajire ndu ni wera mukagwa ni Reka turekie mwa ya muzenge. Reka turekie wira. Ndagwetira. Turekie wira. Aboco kiciuria. Tumuthikaririe. Wednesday. Ithe ndorona uria tukanirwo kinya ira riri ringi maundu kinya ndondo na kinya turi na ndagitari. Reke ciuria icio gagicokia Friday. Akohe mundu na thenia ndi na uru nake. Nie nguteithia mundu oya we na gathina no ri we tigana na. Tigana na nie. Andora mena bata na guteithia kali tigana na. Yako yako ndara riu ni yakirire onda kinya miaka 18 kama wana ikuru No ndungigura ngu ya githe ngone kugura ndungigura ngu ya githemba kiu na nyumba gutiri mutu gogotari mutu tu no kiuria to ko gutikiri to na ura dukaine njora ke kurie kayo nyendaga to maundu makwa ni makugia muno atiriri muhogo iyo no ndaraga ukai no miaka yako zoko ujurie kandi kwendaga ona kwe mwana wakwa ukwirie miaka yako no thende ni mena kina cia soko aje kujuria nicokeria oyo cio why not respect why not also respect me ora ndokegete yo respect the old caliber even the kids ona ciana ni yogete yo no nginya wikareta mwana no kamemwa ke muthuri ikareta muthuri ni wa Majangwa no igwa no acokera riki nena akari ndo asazada ari ndo kejikarira hata Majangwa otatumia coke oke kundara tarora no randara ore tu idereko nyina idereko ndakuru horo wa family oni to ndio tore maga kera family ya tumio gate wacoko woka oke yo mathire gutimuriri ndari gathie kuria guthi ni ki unjuragi yo mathire Facebook ne ni chekerire na tondu matire kuori na utimutwaragia na wewe ne njuru uranegenio niki niki kirakugia irakiira goro kuyumiri atia gikwira ukurira raji muthenya wa bandi ukirara ugithi kugura nguo choka chekereta nayo pokana kireberetie kirete makwa mara mekira gode Majangwa kugurire irio patani ukoro muhuru hando inuke okaruge na mutumia wakwa tinda nyumba ni ndina mutumia we tigo horo kama wana ro ikuru na keru ni mathina turehera na nugo tugianira guku itu warakia mutumia wake niki mutumia wake atoire anegen ane mutumia wakwa atoire anegenagia ndio kama wana ikuru raugo guo tene korora muhare ndwarite maita meri mwaka uyu na karakara muno mutumia wake ni arakara kwekatia ama mama thino fati gukoro kidina mane kuthondeka kama wana ikuru arauga mutumia wake atoire anegenaga tondu mutu kama unake atinda atoire arwaraga muhare na moko ni arorete muhare maita maigana ndio arauga atia kwekatia professor yuthi ugetha mbe muhare akirigiko Rwethambage muhare na giko tutirame muhare ni athie githa nikiuragicokia ciuria na machungwa no ende ku muda nyita point Thomas wake apu Thomas na kene kerenda kuinukaga thaa thita cio tuko inukaga thaa thita cio tuko thiko ici maite ngoragwa mutumia wakwa komete metha-ini akoraga komete hu metha-ini aigite icembe na huma arenda kunyonia atia hihi thito kuihura imuika igwa nyumba Brown wa burubu wa Brown na kene ki tuhe kanetie mwaka umwe na mutumia mahikanitie
mwaka ũmwe na mutumia wakwa kuma last month aranjetie indo ataranjetagia mbere nĩ mwaretie ini aya agacoka agetia mara agetia igo matumbo aya atĩ na rĩngĩ ti na rĩngĩ tĩri aya nĩkĩ akĩenda hihi mũtumia ũyũ mahikanĩtie mwaka ũmwe taimajini agaikaranga ũkĩgwenete njũkĩra na ini agaikaranga igo njũkĩra na higo agaikaranga rũrĩmĩ akarĩ njũkĩra na karũrĩmĩ na tĩri aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ ekĩte hihi professor mũtumia ũyũ ena stress We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.